Tauni ya Ruiru ikoretwo gumirwo ni wagi wa mibaibũ ya gũte maĩ ma gĩko gũkwene nyũmba magĩkua mũrigo wa kwenja marima ma septic. Septic thĩna wayo rĩ waikaranga rĩ nĩ ihũraga, koguo no nginya wĩte andũ a exhauster nĩguo ũrutĩrwo na kũrutĩrwo kũu ndũrĩ no mbeca. Rĩu ũkonaga ona rĩngĩ na rĩngĩ ona wĩna kombori rĩ mbeca imwe irathira mwena ũcio. No rĩu thĩna ũyũ waya gũthira thutha wa bengi ya thĩ ĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrugũria mũbango wa gwĩkĩra mĩbaibũ, mũbango ũkĩhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2 na mirioni 900. Thirikari ya kaunti ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 80 gũtigĩrĩra nyũmba ĩtanyiheire 2,000 nĩ cianyitithanio na mũbaibũ mũnene, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhonokia rũĩ rwa Ruiru kũrĩa gĩko gĩkoretwo gĩkĩonererio. Mũnini tũrambĩrĩria rĩu ni wa gũconnect into the households na turenda mĩeri ĩna gũkinya December tukorwo area ĩno ya Gatongora tũconnectĩte mĩciĩ mĩingĩ ya area ĩno ya Gĩtambaya yothe. Na sisi tunatarajia nyinyi ambayo mko hapo, wewe utakuwa ukitoka kwa nyumba yako unaingiza kwa main ile ambayo tutakuwa tumeshaweka. Tauni ya Ruiru ina aikari matanyiheire 100,000 arĩa mekugunĩka mũbango ũyũ wothe warĩkĩrĩra.